Wow, karibuni sana. Karibuni sana and thank you so much. Thank you so much. Karibuni sana sana sana. Margaret Wangui, karibu sana. Kwero atia. Sweetheart, MD Monyongo, how are you? Lucy Shege, good evening, good morning. Esther Kimani, how are you? Kwero atia. Kasalama, very good, good to see you. Nagimano Shaolin Shiko, Mambo, Mama Boys, Jenny, Rose Blessed John, Naomi Pemwa, Harun Karadhi, Kwero atia. Anjoroge, Ruth Mweni, Helen Mwenene, how are you? Lucy Wangari, Asante, Catherine Wangui, George Maina, Kohana Atia, Sarumba Sarun, how are you? Catherine Wangui, thank you. Miriam Wadeli, Kwero atia. Violet Nyamasenge, how are you? Ellen Mashari, Caroline Njiro, how are you? Irene Keguru, how are you? Ruth Keheko, Kerigo Muriuki, Consolata Modoni, how are you? GV Extreme, how are you? Na nakumbusha watu, but please remember to like na kusubscribe. Thank you muno GV Extreme. Make sure na mwa like na mwa subscribe na mwa join. Riu maundu ni maingi hire ni ku comment, ku like, ku subscribe na ku join na ku share macio mothe yao itheti hega. So thank you so much, karibuni sana na mutikarigu kai tugire na kulino guku tuticenjetie ndini tuticenjetie ndini ona tutigweka atiri tutirarahura Francis ndararahura no guorona hana ni gututhariria niki kurathie na mbere no ni you must be aware tondu twikoretwo nawe thabari-ini no so karibuni sana, ndona mukite guka mutire na itheru. Thank you Alice God Servant, Alice Nyoka, Fihana wa Boy, Benson Alimba, kwa wathi Benson deire muno Benson Alimba we Lilian Muthoni, Koi wa Kamau, Jude Kim, Lucy Wangari, Sony Jenga, Jane Wanjiro, Shakina Kim, nienda kumutambura rimwe Kausimba Twins, Julia Wanjiro, Gladys Gishinga, Cynthia Mutunga, Mama Louis, Jacqueline Mwagi, Susan Kasimbi, Wambonis, Maureen W, and of course Mary John, Magi John, na Nancy Nyambure Chonjoroge. Inyuothe muriega hwaini na mugeithia muno makiria na tukinyoganire mwana tondu mugikwigire ng'aragu ndihoyagwo horo ndikani ciratwarana ati ng'aragu ndikayagwire go ngara thimu ici uri ihuthagirwo kuria Facebook no igwetha ukarigwo ati iyo yokira ha ng'aragu ndihoyagwo horo kari iruga tukire niguo karibu sana Alice kana Mama Nelly, Mama Avril, yes kana Mrs Francis mothe ni makwa ni ndamugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu no menye rigo tugwa gutigwa kumwe so wananire ni nginya nie nigetha njigue ndamugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu mbere ni ngatho ngucokia na kuga ni wega ni tondu wa magegania maria nyonete ona magegania maria Ngai atwikire no mbere ya maundu mothe ri twaritie maingi tucokie ngatho na umuthi tuguthie ni raini nerie haha atuhoithie Avril mamu wao tutaomba leo. Haya, anzia wewe asalimia watu kwanza. Sasini tuko poa, naendelea aje? tunaendelea poa. Naendelea poa. Naendelea poa. Umsaidie dadi apone. Amen. Tufungeni macho tuombe. Mungu bariki baba Shira na Kelly, Michelle, and the love of God and the precious Spirit be with us and forevermore. Amen. Na mnakumbusha dadi kufunga macho, mkumbuke hasikii. Tuombeshe. Sasini, mimi niko poa. Hope ya nyi penye mko mnaendelea vizuri na tuombe.
Our kind and everlasting Master, we come before your holy presence. Thank you, dear Father God, for the gift of life, oh my God, oh my Father. Thank you for the gift of life for our dad, oh my God, oh my Father. He has gone through a long process, but he's now here with us, oh my God, oh my Father. God, you said with you everything is possible, oh my God, oh my Father. Even the part that he has remained, oh my God, oh my Father. Heal him with their precious blood, oh my God, oh my Father. Even our family, I'm keeping it on table hands, oh my God, oh my Father. Remember this family, oh my God, oh my Father. Help them wherever they are, oh my God, oh my Father. Even those who contributed to help us during my dad's surgery, oh my God, oh my Father. Help them and add them 10 times as more as they get, oh my God, oh my Father. I want to say that at the only God, there's no other God like you, and it in Jesus' name I pray, believing and trusting. Amen. Wow. Turatucio nginya na githungu umuthi. Aria tumete Umuthi. kora ni Gikuyu tuonete nduma. Turahoya nginya na githungu. Okay, ke tuthie na mbere na gucokia ngatho. Thank you baba, ugaga ndunogaga nĩ gwĩtwo Ngai, ona ndũgĩaga njika nĩ tondũ wa gũthaithwo, ona tondũ wa kwarĩrio Mwathani, ona ndwĩhũgũraga Mwathani hĩndĩ ĩrĩa andũ aku maragwĩta Mwathani, nĩ ũmathikagĩrĩria Ngai. Rĩu Ngai tũtega ũtũthikĩrĩrie Mwathani, twĩna ngatho nene na nyingĩ Mwathani, nĩ tondũ Mwathani haha tũkinyĩte nĩ kĩama gĩaku Mwathani, atĩ Mwathani twarĩ o harĩa zero Mwathani, na ithuĩ tuĩte aya Mwathani, atĩ Mwathani nĩ twagwĩtaga Mwathani no ũgĩrĩkia wa gũtũigua Mwathani. Ngumo na ũgooci Mwathani nĩ igũcokerere baba wa mũthingu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we nĩwe tweneana nawe ũtukũ harĩ we Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩona magegania marĩa Ngai ũtwĩkĩire Mwathani, atĩ Mwathani ũyũ nĩ Francis ũrĩ nyũmba Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku, ti tondũ wa hinya witũ Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku. Ti gũtirĩ kĩndũ tũkũhete tũgagũkenia Mwathani, ĩndĩ Mwathani nowe wonete nĩ kwagĩrĩire Mwathani. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthĩnjĩ no ngatho tũracokia, no ciama nene tũraraha Mwathani, tũkĩhoera Mwathani arĩa menda andũ arĩa marĩ diaspora Mwathani, ngĩhoera arĩa marĩ Kenya Ngai, ngĩhoera nginya barũthi Mwathani, oi ndĩmaigĩte moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ Mwathani maũndũ marĩa matuĩkĩte Ngai, niĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ingĩhota gũcokeria ngatho tiga arĩ o we Mwathani. O ngwĩrĩte nĩ wega Mwathani, nawe wega waku Mwathani ũrathime o kira mũndũ Mwathani, ona wega ũrĩa wagĩrĩire Mwathani, nĩ tondũ Mwathani aya nĩ andũ Mwathani niĩ ndimoĩ, matinjũĩ, ti aitũ na tũtirĩ twetanio, no ĩndĩ tuohithanĩtio nĩ roho waku mũtheru Mwathani. Woi Ngai tũrwo marathimĩte, tũrwo ũrathimĩte barũthi Ngai, tũrwo mũhete mũgambo mwega Mwathani, nĩgetha mũgambo ũcio wake atuĩka gũtaũka kwaria naguo Mwathani, ũkamũkĩrwo nĩ andũ na njĩra ya magegania. Nĩ wega Ngai. Francis nĩ ararĩ thieta Mwathani, kũrĩa angĩrathire Mwathani na ndokĩre, no ĩndĩ Mwathani nĩ okĩrĩte Mwathani, na tũgaicoka nake nyũmba. Ngumo na ũgooci nĩ gũcokerere Mwathani. Mĩaka yothe Francis atũrĩte atekũigua, atũrĩte mũrwaru, we nĩ ugaga atĩrĩrĩ Mwathani, mũthenya wa kũhonia mũndũ nĩ mũthenya ũmwe, mũthenya wa kũhonia mũndũ no nĩ seconds Mwathani. Woi Ngai nĩ thengio Jehova, nĩ thengio Ngai, nĩ nginya harĩa ũtũkinyĩtie Ngai. Mathĩna maingĩ ũtũrutĩte Mwathani, Saitani nĩ aconokete Mwathani, onake eyonera na akaga ciugo. Gũtiramakania arĩa me thutha ũrĩa marauga, no ĩndĩ tũrathiĩ na mbere na tigũcoka na thutha. O ta ũrĩa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa waciringirie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, Ngai itiacokire gũcoka na thutha, ona tũtirĩ twaigua nĩ icokete na thutha, ona rĩu tũtigũcoka na thutha. Tũgũthiĩ tũthiĩte na mbere nĩ tondũ wa hinya waku, tũgũthiĩ tũthiĩte na mbere tũkabĩtwo nĩ thakame yaku Ngai. Oi Jehova, twahoya tu Ngai, tũtikeyonanie Mwathani, we wĩyonanie, oi tuonekanĩre kũrĩa guothe tũkũgera Mwathani, maũndũ mothe tũgwĩka Ngai, he kwĩnyihia Mwathani, tondũ maitho mothe no niĩ marorete, he tu kwĩnyihia Mwathani, he tu ciugo cia kwaragia Mwathani igũrũ rĩ bamĩrĩ ĩno, igũrũ rĩ mũtũrĩre witũ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũrwo marathimĩte Ngai, tũrwo tũrathimĩte, rathima ona barũthi mahinda-inĩ maya Mwathani, twoka stream-inĩ ĩno yake Mwathani, twahoya Mwathani, wega waku wonekane haha Mwathani, hinya waku wonekane haha Mwathani, ũrũgamane nake. Oi ndahoya tha cia Ngai tũrĩ igũrũ rĩaku barũthi, tha cia Ngai tũrĩ ikũrigicĩirie, tha cia Ngai tũrĩ igũkabĩte, nĩ tondũ wĩ wa magegania, wĩ wa magegania kwĩ Ngai, na wĩ wa magegania nginya gũkũ thĩ. Ũgũtũũra ũcainĩte kwĩ Mwathani, ũgũtũũra ũcainĩte nginya gũkũ thĩ. Ndũkaga, ndũkahinyĩrĩrĩka ona ndũkarwara mĩrimũ ya ngoma. Ndakũhoera wega wa Ngai ũtũũre tu igũrũ rĩaku Ngai, o ũguo ũreka barũthi, ũthiĩ na mbere na gwĩka na kuona hinya wa Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Niĩ ndĩraga ciugo cia kwaria, no ĩndĩ ciugo iria ndĩnacio nyingĩ niĩ no gũcokia ngatho, ona kuga nĩ wega Mwathani, ona nĩ wega Jehova, nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ wagĩrĩire.
rĩu Mwathani tũkĩambĩrĩria ũndũ twahoya twambĩrĩrie na wega waku ona tũrĩkĩrĩrie na wega waku nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũigua tha na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona rĩa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ amen amen amen. Wow, Yes. so karibuni sana na muthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ twamba gũka gũkũngũĩra ũrĩa Ngai ekĩte tondũ ti kawaida kũingĩra thieta no koima ti kawaida. Alice nĩ njũĩ wana andũ maingĩrĩte thieta na makaga kuma mũno experience mũkĩrire ta kawaida rũcinĩ. Okay, twokĩrire o wega o kĩroko twokĩrire wega o kĩroko tũgĩthiĩ agĩthiĩ tũkĩharĩrio wega tweharĩrio wega tũkiuma haha twaumire haha kĩndũ thaa 5:00 tũgĩgĩthiĩ ngĩambĩrĩria process twambĩrĩria process tũgĩthiĩ ũgĩtuĩka nĩ ekũheo gĩtanda aheirwo gĩtanda kĩndũ thaa 10 hau ũguo no reke ngwĩre Barothi rĩrĩa ndonire nĩ aingĩra ndamũtiga nyũmba ĩyo tondũ nĩ ũkũmũtiga nĩ ngũmũtiga mũthenya ũcio nĩ ngũmũtiga nĩgetha aroke gwĩkwo operation tũgĩgĩthiĩ ngĩmũtiga no ni okorwo kwĩ ihinda rĩarĩ iritũ ndarĩ na ihinda iritũ niĩ nginya ndĩronaga wahũrĩra ngathitũka nĩguo ndĩmĩoe kana ndige ndarĩ na ihinda iritũ Barothi tondũ niĩ nĩ nderagwo nĩ mũndũ ũndũ ngamwĩra no thutha wa ndagĩka nini akanjũria Ngai wanerĩ koriganĩirwo kamwĩra niĩ gũtirũ tiga ndũkangue ũru no gũtirũ ndĩrarika ndagerire handũ thoko-inĩ Barothi ndarĩhaga mbirũ na kĩrĩa na thimũ mũtumia nĩ ahe namba no ndona ndekĩra no ndiĩkĩrĩte nginya mũtumia ũcio wa thoko akĩnjũria madamu nĩkĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ wahe namba niĩ ndiakũhe namba na ndona ũyũ ngĩmwĩra ke thimũ wĩkĩre yani ndarĩ totally confused no nĩ ndahoire mũno na ngĩra Ngai we Ngai we nĩwe ndatigĩra Francis na mĩaka ĩrĩa yothe Francis atũrĩte mũrwaru nĩyo nĩ mĩnini gũkĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ yani nĩ ndahoire mũno na ngĩra andũ tũhoe na ona andũ a diaspora nĩ ndandĩkire ga status na ngĩarĩra namba ciao nĩ ndamandĩkĩire ka message ngĩmera Francis nĩ athitheta nĩ tũhoe rĩu na nĩ andũ wega Barothi nĩ ega na nĩ andũ concerned tondũ marahũra thimũ mũthenya mũhana atĩa twetereire Barothi atũhe update ngamera Francis sawa ndamera nĩ twoka tau amwe ngamera nĩ tũkire mũciĩ na magakena mũno no reke ngĩkwĩre Barothi yarĩ ihinda iritũ no Barothi ndathiĩ the following day nderĩtwo kũingĩra 5:00 ndakorire icio thaa 5:00 nĩrĩo ndakorire kana ka mbere karĩka tondũ marĩaga o mũndũ mathaa kĩndũ mana na kĩndũ o mũndũ mathaa na kĩndũ rĩu kana gake arĩkuo ndĩrĩ o kũu Francis aingĩrire thieta kĩndũ thaa 11 ĩtigĩtie akiuma thaa 5:00 ĩtigĩtie cio tukũ warĩ ũndũ wa magegania tondũ niĩ ndahũrĩirwo ndagĩtarĩ ahũrĩire thimũ thaa 5:00 akĩnjĩra Francis nĩauma thieta nĩ sawa no ndũkanatinde ũka kĩroko tene mũreke ambe akomakome niĩ ndĩrakwĩra Barothi ndakenire gĩkeno ona ndiũĩ nĩani Barothi niĩ ndĩraga ciugo cia kwaria cause ndiũĩ ũũ nĩguo gũgakorwo kũhana yani nĩ njoketie ngatho nyingĩ na kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ ndakiraga ũguo ngakira ngeciria atĩ no nĩ ũndũ ũngĩgekĩka maitho-inĩ makwa maitũ nĩwe ũngĩgekĩka mũtũrĩre-inĩ wa Francis ndĩeraga kaũndũ ta gaka nĩ gagakinya handũ ta hau rĩu ndĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ Ngai nekaga kũrĩa arĩenda rĩu nĩ njoketie ngatho na kĩra Ngai ona hau aratũrutire nĩ njũĩ no ekũmũtwara level ĩngĩ tondũ Barothi gũthiĩ thieta na gũkĩra 5 hours ti ũndũ mũhũthũ Ngai yani reke tuge kũngĩratuĩkire ndegũkĩra ndangĩrokĩrire no tondũ nĩ wendi wa Ngai na kũmenya Ngai atĩ Francis harĩ ũrĩa Ngai arenda na harĩ gĩconoko
kĩarĩ mbere ya Francis, Ngai arenda gũkĩhumbĩra na arenda kuonia andũ ũguo meciragia tiguo gũkoragwo. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 na ngaga nginya ciugo. Onokorwo ona arĩa maciarĩirwo nao amwe gũtirĩ mũndũ ũcugurĩkaga except one brother yake nĩwe tũramũgĩnje nake thibitarĩ na sister yake. Acio angĩ no hatikĩrĩ thĩna, mau mothe matirĩ thĩna. No Barũthi kuma harĩa tumĩte nginya haha nĩ nyonete Ngai na ngera Ngai athiĩ na mbere gũtũtuga, tondũ niĩ ndiũĩ Barũthi. So mũndũ ũkoretwo agĩtũrũmĩrĩra nĩoĩ Francis arathiĩ gwĩkwo surgery nĩgetha ekĩrwo gadget, na nĩ twatarĩirie ũhoro wa gadget ĩyo last time na tũkĩheana into details na tũkĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ũramwĩkaga surgery na akĩmĩtarĩria completely na gadget ĩyo yekĩrwo nĩ gũgũcoka gũtake ihinda rĩa mweri ũmwe nĩgetha gadget ĩyo yakio na akĩheana itũmi nĩgetha gũkorwo gwĩka atĩa kwahona gũkorwo kwahona gũkũrekerio gadget ĩyo na ndeci no akahota kũrutwo bandage ĩyo kana nĩ arĩikara agĩcenjagia ngũhope nĩ arĩikaraga agĩcenjagio rĩu tũgacoka clinic ya mbere nĩ Friday, this Friday rĩu tũcoke tũthiĩ twĩrwo nĩ rĩ ningĩ tũgũcoka. Okay, so bandage ĩno rĩno ekĩrĩtwo mũtwe wothe tondũ ndĩngĩrahotire gwĩkĩrwo kando, no gũtũ gũkũ kwa mwena wa right nĩkuo kũrekirwo surgery na nĩho gadget ĩyo ĩkĩrĩtwo right, nĩho ĩhĩrĩtwo mwena guoko gwake kwa right, rĩu ĩgĩkĩrwo gũtũ kwa right. So kĩrĩa gũgekĩka nĩ atĩ wona hona after that 1 month ĩgathiĩ yakio ĩswitchwo on, wona ya switchwo on rĩu nĩ agakorwo na ũhoti wa kũhota kũigua nayo rĩu yathi gũ switch on ndagekĩrwo volume nene, akahingũrĩrwo nĩ torĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩra volume gwĩka volume karĩa wendaga. Rĩu ũguo nĩguo akahingũrĩrwo hanini ningĩ athi akahingũrĩrwo rĩngĩ agaikaikara rĩngĩ tondũ nĩ ĩtĩkĩte ihinda inene agĩkaigua ũguo kũhingũrĩrwo hanini nginya agathiĩ agastabilizĩte rĩu kinye handũ ekĩrwo volume yothe. So tũgacokeria Ngai ngatho. We akwĩrire atĩ ima tondũ nĩnjũĩ nĩ mwarangĩtie. Nĩ acoketie ngatho nyingĩ mũno. Anyway, kiugo kĩa mbere kĩrĩa ndakinya ũguo thibitarĩ anjĩrire Njeri nima nĩ njoketie ngatho nĩ kuma thieta. Ndaingĩra thieta ndakorire andũ 15 mandigicĩirie na niĩ ona andũ acio ndiacokire kũmenya ũrĩa rĩu ndakoma, ndacokire kwĩigua harĩa ndeiguire ndakorire rĩu kĩnyũmba-inĩ kĩu ndigĩtwo na naci ũmwe tu nĩgetha rĩu atĩ okĩra amũrore nĩgetha okĩre. Rĩu nĩ akenire mũno na akĩnjĩra nĩonete tha cia Ngai. Wa kerĩ anjũrire Barũthi nĩ aroka, ngĩmwĩra Barũthi wĩra no angĩona thaa nĩ egũka, ũmwĩre ndakarege gũka. Ngĩmwĩra wĩra ndegwĩka atĩ ona time nĩ egwĩka atĩa nĩ egũka. Rĩu ena gĩkeno okorwo nĩ ahote kwaria nĩ ahota kwaria nĩ egwĩka atĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ marauga tũhũthĩre Gĩthweri but ndirenda kũritũhĩria family ũhoro tondũ ũhoro ũyũ twambĩrĩirie na Gĩkũyũ. He kĩwango itathiaga to an extent, he story imwe itathiaga to an extent ya kũhinyĩrĩria ũrĩa ũrariaria na Gĩthweri no ũkorwo rĩngĩ ndarĩ comfortable but akorwo wĩ comfortable ni sawa, kuna shida no tũkĩarie tondũ ndiendete kũhinyĩrĩria mũndũ no nĩ nyendaga mũndũ we mwenyewe angĩigua willing tondũ hata kwĩra mũndũ ũrĩa Gĩthweri rĩngĩ nĩ gĩkũmũhĩngĩcania rĩu ndiendaga gũforce mũndũ. Ni sawa, yes. Sawa. Sasa kutoka hiyo siku tumeona mkono wa Mungu. Mungu ametutembelea na wema wake. Tumeendelea tukiona maajabu gũthiĩ ngĩmixaga na Gĩkũyũ. Rĩu ndona rĩu maũndũ macio nĩ maitendaga. Rĩu tũgagĩikara tũkĩraga Ngai nĩ wega na nĩ wega Barũthi nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte. I remember Barũthi ũgĩũka gwitũ tũtiaĩraga mũtũrĩre witũ nĩ ũkagarũrũka, tũtiaĩraga
ati muthenya wa mithenya family ino yakwa ni gakorwo ikarite o ndiiraga ati ibarua icio ndathiaga kuruta baruthi kwi handu hagakinya njage guciruta ti ati no ti ati niki kana ki no undu ni uri ihinda riaguo no he handu mundu ageragirio ni Ngai ukona ni uru no maitho-ini ma Ngai ti uru Ngai he haria arenda gukurugia na no nginya ugerere ho Ngai ikoro augite no nginya ndoro eno nginya murima uri ona ingioya kuguru na iguru nginyithie rami no ndicokaga ndoro-ini nginya ndiriumira murima uri ungi riu ni tugathite Jehova na tukona wega wake. Okay. Yes. So let me ask wakati ulikuwa unaamsha Francis na ukajua maybe after 2 days or 3 days mtakuwa mkienda theater of course kama mtu unaweza enda kuomba usikie sina grace ya maombi sijui nini how were you feeling kabla muende theater? Unajua mimi niliona umenitumia kale katoi ukaniambia sasa hako kametoka theater next ni Francis nikasema bas sasa hapo hata sikutaka unipigie tena hata nilitamani tu uniandikie message juu unajua story na theater naziogopa sana by the way sasa hiyo siku before twende theater hiyo usiku sikurara mimi hata sikuomba ilikaa ni kama wewe unaenda theater niliomba tu ile maombi ya Ithe Witũ ũrĩ igũrũ mara 3 mimi nikarara asubuhi yake tukiamka nikaamka tukaomba maombi ya asubuhi tukatoka tukaenda lakini wacha nikuambie vile tulifika hospitali nikamwacha hapo kwa kitanda tuliomba mimi nakwambia nilitoka huko kitu 6 something mi hata akienda theater hiyo alikuwa anaenda hiyo siku nilala kitu saa 8 na kitu sikuwa naamini anyway tension ni mbaya zilikuwa mbaya juu nilikuwa nafanya naona simu imepigwa nafikiria tu mambaya ni ya daktari kuna chenye anataka kuniambia ni tension mbaya Farozi. Sasa ili ya kujulishe Francis ametoka theater na iko successful surgery alikuambia aje ama alikuita aje? Alinipigia aliniuliza wewe ni Alice? Nikamwambia ni Alice. Hapa ni Nairobi Hospital. We wacha wacha nisikia ni Nairobi Hospital daktari amepiga na nasikianga simu nyingi ukisikia daktari akipiga hakuna mazuri. Nimekuuliza. Hakuna mazuri. Kaniuliza wewe ni bibi ya Francis? Nikamwambia hapa ni Nairobi Hospital na tulikuwa tunataka kukujulisha. Tai kukumbuka hiyo siku. Farozi nani Francis ametoka kwa theater vizuri na ako kwa kitanda. Nikafurahi. Paka huyo nasa alifurahi. Nikamwambia Mungu nikashukuru. Akaniambia sawa hadi tutaonana kesho. Haya nikafurahi anyway ilikuwa ka process kazito juu hata Francis hiyo siku tukienda hiyo siku tulifika ndio aende theater pressure ilikuwa 160 nasa alistuka akasema sasa hii pressure imepanda kutaenda aje nao huko uzuri wa Nairobi Hospital nakanga within 5 minutes wanakuja wanakupima within 5 minutes ikaenda hivyo mpaka ikakuwa balance ilikuwa Farozi lakini Mungu ni mwema na nashukuru Mungu kwa wema wake hiyo process yote tumepitia ni Mungu na ni Mungu. Neli uko sawa ama ni usingizi? Uko sure? Lakini mbona unaonekana kuna kitu inakutatiza? Uko sawa? Hakuna shida yote? Hapana. Ongea. Hebu tuambie after kupa dadi. Alikuja after dadi amefanya surgery? Ama amefanya kwa huko? Niliwaacha huko. So how do you feel ukiona dad venye yako? I feel poa. Utaambia watu aje? Nashukuru Mungu juu surgery ya dadi imekuwa successful. Na hope to God atamponya
after 1 month imeisha. Hope so nini inaitwaje hiyo hiyo gadget itakuwa inafanya kazi. Si mtamwombea sana mkiwa na Avril? Tutamwombea. Avril utaomba? Wow. Wakati atasikia utamwambia aje Nelly? Acha tuanze na Nelly. Dada, umesikia dad wamekuwa wakikula story na mam, wewe uko nje ya mlango, ukiingia utaambia dada aje? Nitashukuru Mungu. Nione at least kile nimekuwa nikizaa for long at least imefanyika. Ndio hadi the moment una trust in God unaona tu Mungu hawezi kufelisha. Na wenye watu wenye huwa hawaamini Mungu anafanyanga miracles. He's a God of wonders. Wenye hawajui ni Mungu mwenye anafanyanga maajabu tu within a blink of an eye. Okay, so kitu ya kwanza utamwambia aje yeye mwenyewe? Nitamwambia shukuru Mungu na asiwe iacha faith yake iende down tena kama vile ilikuwa kitambo. Wow, that's so nice. Twende kwa Avril. Avril, usikie tu dad anaongea na unamuongelesha anasikia, utamwambia aje? Nitamwambia ayake kitu ya maskenda sikiange. Nimwambie nimuongeleshe na nguvu. Na nguvu. Siku hizi unamuongelesha tu pole pole. Unamuongelesha aje? Pole pole tu. Hebu muongelesha. Wow, good. Unamuongelesha wakati huo utamuongelesha kwa nguvu na asikie, si ndio? Si utafurahia? Wow, asante sana. So wacha tusikie sasa mwenye boma, Bwana Francis mwenyewe. Kidheli. Kwanza ni salamu na kushukuru Mungu kwa yote yaliyo mbele yetu na mahali tumefika ni Mungu. Nashukuru sana. Nasema ni asante sana. Na sasa ni mahali nimefika na kwa kidonda ipone. Yende ni uko ile kitu ya kusikia. Shukuru Mungu nianze kusikia. Nitashukuru Mungu sana sana sana. Muulize how was the experience ya surgery? Yadhani kumba nika masaa maine hata sikuwa najua niko wapi. Lakini Mungu ndio nilitoka. Niingia saa 11 mpaka saa nitoka saa 4:30. Na nashukuru Mungu sana nilipoingia huko na hizi. Kutoka ni ngumu lakini Jehova ako na mimi nilitoka. Anashukuru sana sana sana. Wenye watu walikuwa wananiombea. Mungu awabariki sana. Alright. Sauti yake tunasikia ni kama see the same na last time. What could have happened? Ndiramenya niki. Yondo uma thieta niguo ambirie ko. Ona thaa ici ni araria wega, tiguo aragia. Irathie cokete. Akiuma thieta tiguo aragia. Ari na gathauti kangi kanini muno muno muno. No thaa ici ni irathie gicokaga, igicoka riu moigua uguo araria, riu thaa ici ni araria wega. Ni aragia kaundu nginya ngiuria ndagitari akinjira ni egucoka wega. Wow, okay. So nafikiri sauti itarudi. Kuna ile communication ya what we call it, kusikia, kuongea, hizo vitu zote communicate two at once. So I hope everything shall be well. Na pia madawa za dieta na nini inaweza muaffect pia, lakini itaisha. So nafikiri sasa ni kukula tu na kulala. Ni kukula na kulala. So najua anahitaji tu matunda. Tu matunda kwa wingi. Hebu tupatie namba ya Francis by the way. Unajua huyu mzee anatakanga akuwe na kakitu. Kwa sababu
wajua mwanaume kama hana kitu anakuwa na stress. Nakwambia. Na tunataka kumuonyesha yeye ndiye mwenye boma hata akiwa mgonjwa. Amen. Wakati mwingine ni vizuri tunamuonyesha yeye ndiye mwenye boma. Kwa sababu anaweza fika mahali aseme sasa mimi nakuwa tu nakaa tu unaona. So hebu tupatie namba ya Francis. 0723 85 77 23. Francis Jagi. 0723 85 kidogo. Watu wamepiga 0723 85 77 23. Francis Budi Jagi. Budi Njage. Budi ni inaanza na M. B U N D I. Bundi Njage. Okay. Good. Najua akiona kitu hapo atafurahia. Kwa sababu ni vizuri mwanaume at least nguvu itarudi. Ni kweli. Najua akiona kitu kwa M-Pesa nguvu inarudi. Ni kweli. Kitu unaona hata ameanza kufurahia. Na unajua hasikii lakini amesense kuna kitu inakuja. Amesense kuna kitu inakuja. Hebu mtumieni at least aone iwapi simu yake. Ndio hii. Hebu hata nimuonyeshe. Hebu tujaribu hata kidogo tuone hapo. Uone venye atafurahia. Kweli. Unajua ni vizuri wakati mwingine tunamfurahisha hivyo. Ni kweli, ni kweli. Ndio pia aache stress, you know. Ni kweli. Francis, wala. Glory to God. Thank you so much. Raito rani wewe umetusurprise pora Kikungu. God bless you. 500. God bless you. Unaona sasa at least atasema atasikia akiwa mwanaume. Mwanaume ni pesa by the way. Kama hauna kakitu, haunaga hata si. Ni kweli. So at least ukimrushia za matunda hapo zitasaidia at least kumnunulia matunda. Ni kweli. Na pia tule tu vitu atakuwa akihitaji. Ni kweli, ni kweli. Itamsaidia. Ni kweli, ni kweli. Na Mungu atambariki. Najua pia watu wamefurahia. Unajua watu walikuwa wananiuliza kila siku, Francis mtampeleka hospitali lini? Atafanywa surgery lini? So tumia matunda hapo. Okay. Na atafurahia. Namba tumesema ni 0723 857 723. Kama uko na uwezo na kama utapata mtumia matunda. Ni kweli. 0723 857 723 ama 0723 857723 857723 0723 857723 itatoa Francis Bundi Njagi. Esther na kuna Esther Kiriathi USA 10,000. Haya ya matunda. Wow. Sasa si unaona hiyo maneno inakuwa mzuri. Sasa hiyo si ni 11,500. Ya Mungu ambariki sana sana sana. Hiyo ni pesa mzuri ya matunda and we thank God for that. So at least with that najua pia atafurahia. Nimeshukuru. Mfuko, ni kweli. Na tena mpate ya kununua matunda. Ni kweli, ni kweli. Hiyo utatuma hapa kwa simu yake. Nitatuma kwa simu yake. Niwacha ikae hapa kwa simu yake. At least I feel. Ni kweli. Mtu anasikiaga kuwa na pesa kwa simu. Nitamtumia. Make sure umeituma kwa simu ya yake. Si ndio? Sio? Hiyo ikuja hapa. Hiyo ikuja hapa. Itarudi au network yetu imerudi. Lydia Maina naona hata wewe umetuma 1,000. Grace Mgoni 1,000. God bless you. Monica Geshura 200. God bless you so much. Na wengine wote wenye mtarusha ya matunda. Mary Njoki Njenga. Yule tu wa bypass. Marine Flowers. Changu nyumba. Akisikia ni matunda, akisikia ni kusupport, akisikia ni nini? Lazima atume. God bless you Mary. So we thank God for everything. Na mzidi kubarikiwa sana. Hata Josephine Geshira ameongezea 500. Amesema kama ni matunda, mimi sina shida. Sasa unaona simu yake sasa iko 8K. Wow, God bless. Kuna 10K 18,000. Sasa hata Esther Njoroge ameongeza 500. God bless you.
ameongeza 500 hapa. Mungu ambariki sana sana. Na unajua huyu Francis unaona hapa ako na favor ingine hujawahi ona. Have you realized ako na favor? Imagine hatujawahi kuja hapa tukasema pesa ya Francis imekosa kutosha, watu wakakosa kutoa. Hakuna hata siku. Ile favor Francis ako nayo, I'm 100% sure atapona. Amen. Huyu atapona. Amen. Francis ukipona, huyu Mungu usimwache. Huyu Mungu usimwache. Azizi acha Mungu. Azizi acha Mungu. Wow. So Esther Njoroge pia ameongeza 500. Wow. Asante sana. Amen. So goshito kurekeria hau. Personally demukenu. I'm so happy. Kwa fans wa Farodhi wa Thayo TV, sasa nyinyi mnahitaji baraka mingi sana. You people are so amazing. Mmenifurahisha sana. Yani sijui niwaambiaje. You people, you are so good. You are more than good. Kabisa. I'm happy to be part of kabisa. You. Na kuitanishwa na nyinyi sio hasara. Ni kweli. Because I have seen God using you. Amen. Na mkafanya mambo. Amen. So nawashukuru pia. Amen. Mzidi kubarikiwa. Amen. I know hatuna mengi kwa leo. You guys mnajua niko na project mingi sana. Na ikiwa by the way ni vizuri niseme hivi. Ikiwa because this is lady ni mchungaji tu. Ameniomba kama kuna mtu wako hapa na ako na kazi. Kuna mchungaji mwanamke anahitaji kazi. Unasikia mchungaji akuwa amejiongea. Anataka tu hata kama ni atakuja kukukalishia nyumba unamlipa. Imagine. So tafadhali kama uko hapo na uko na kazi unaweza pea huyo mchungaji. Najua vile corona imefanya vitu kukua sinaelewa. Ni kweli. Jana pia tulikuwa na Madam yule wa Mwiki mwenye alikuwa anapiga ukahaba. Tulitaka pia tutafute karibu 50k ama 100k ndio aweze kuweka kazi. Achane na ukahaba, unamkumbuka yule Mary. So ikiwa uko hapa na unaweza sponsor huyo mama ndio pesa yake itoshe. Unaweza mpatia hata hiyo 50k, hata unitumie nimpelekee. Ndio aende akatufanye hiyo shopping na tumwekee duka. Juu anafanya hivyo juu ya watoto peke yake, imagine. Na ako na mtoto wako form 3. Wow. So ikiwa uko hapa na ungetaka tu kuongea na mimi na usponsor huyo mama, tafadhali niongeleshe. I'll give you my number. Okay. Kuna yule mwingine bado wa Thika, bado alikuwa anafanya the same business. Ameniambia amebakisha 20k. Wow. Itoshe ya kuweka ile kazi ya machine na nini ili aendelee na maisha. Tafadhali na kuomba ongea na mimi, nitawasort wafanye kazi na maisha. I love changing lives. Na napenda maisha ya mtu kama huyu alikuwa anafanya ukahaba ikibadilika na achane na ukahaba. So hawa wawili ikiwa ungetaka kuwa support tafadhali ongea na mimi. Hata kama uko na 50k hapo na ungetaka kusimama na huyo mama tulikuwa na yeye jana live. Na pia huyo mwingine nilikuwa nimeleta mwenye alikuwa amenunua machine lakini bitterness ikamuingia na ikakuwa mingi akalemewa na kazi. Hao watu wawili wasimame, Mungu atakubariki zaidi. So ikiwa ungetaka kuongea na mimi 0798 008 008 0798 008 na Mungu atakubariki. So just call me that number, call that number, alafu uniambie kama ungetaka kusimama na wao tuone vile tunaweza wasaidia. Tuwaache wakiwa kazini tuende project zingine because there are so many things zimetungoja huko mbele. So maneno yako ya mwisho Alice. Okay, mimi maneno yangu ya mwisho ni kushukuru sana. Kwanza tushukuru Mungu kwa wema wake na utukufu wake. Pili, ni mshukuru nyinyi wote, watu wa diaspora, watu wa Kenya, Farodhi, nyinyi wote. Juu vile mmetufanyia hatuna la kusema. Ni kusema tu asanti na Mungu ambariki. Okay. Juu kama ni sisi tungeambiwa hatungeweza hiyo process yote, hiyo mambo singeweza. Lakini kupitia njia yake Mwenyezi Mungu yote yamewezekana. Kila kitu iko sawa. Chenye tunaweza ambia watu tu wawe wanyenyekevu thĩinĩ wa Mwathani na gweterera na kwĩrutagĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrahe mũndũ ndũkanahe mũndũ kĩndũ tarĩ kwĩonania. He tu mũndũ tondũ
nikio wina yani nĩ kwĩrutĩra onakorwo nĩ kanini atia, onokorwo nĩ kanini atia. To niĩ maũndũ maya mothe manjũkĩire tu kaũndũ kanini ndekaga, ndiũĩ nĩ gagacenjia mũtũrĩre wakwa, na nĩguo ndĩrerire Ngai either ndĩna kanini o ũguo ndakoragwo ndĩna kau kanini, oguo ndakoragwo ndĩna kau kanini noguo ndĩrĩkaga maũndũ kau nĩko ndĩrĩhũthagĩra, oguo ndĩkoragwo ndĩna kau kanini ndikaga kũgayana na andũ kau kanini, na irathimo cia Ngai no irĩ ithiaga na mbere gũtũikũrũkĩra. Koguo we wĩ hau angĩkorwo no wĩna ngoro ya gũteithia, teithia ũtekwĩhũgũra, nĩ tondũ Ngai ena kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Alright, reke ndambũre andũ aigana ũna makorwo mamũtũmĩra twĩ hau, na ti aigana ũna nĩ aingĩ, igana kuma kũrĩ Agnes Nyaga, Mary Carlos 2,000, 1,000 kuma kũrĩ Wanjirũ Njoroge Anna, 2,000 from Miriam Wanjiko, 500 from Teresia King'ori, 1,000 from Mary Furugo, 500 from Mercy Mwangi, 200 from Priscilla King'o, 1,200 from Dian Wanjiro Maina. Amen, amen. 17 wongeire kũrĩ 27. Imagine 27K za matunda tu. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Yeah, so much humbled for that. So tukurekeria hau. Maneno yako mwisho Nelly? Nasema mbarikiwe sana. And wenye walisaidia dad, may God multiply you 10 times more than you get. All right. Asante sana. Maneno yako ya mwisho toto? Mungu asante, abariki dadi, apone sana sana. Wow, thank you. Wow. So thank you so much. Alice na familia yako, ama Francis na Alice na familia yenu. Mbarikiwe na apone. Amen. Nafikiri that's all we can do for today. Okay. Jeni tushukuru. Okay. Baba, o rĩngĩ ugaga ndũnogaga nĩ gwĩtwo, o rĩngĩ no tuoka harĩ we Ngai. Mahinda-inĩ maya tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Jehova wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtangĩhota kũigananio na Ngai iria ingĩ. Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tunĩte maru tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, ona magegania maku Mwathani, ona ũrĩa wĩkĩte Mwathani. Jehova we ugaga atĩ nowe tue mũndũ kĩrĩa ũrenda atuĩke kũringana na wega waku Ngai. Ithuĩ Mwathani nĩ ithuĩ tuĩte kĩrĩa ũrenda tũtuĩke nĩ tondũ wa hinya waku. Twakwambĩra na twagũcokeria ngatho twakwĩra nĩ wega Ngai. Mwathani nyũmba ĩno yakwa nĩ ndamĩhoera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, atĩ ĩno nyũmba ĩgũtuĩka nyũmba ya kĩrathimo, ĩgũtuĩka nyũmba ya wendo, ĩgũtuĩka nyũmba ya kũiguanagĩra Mwathani, ona nyũmba ya gũteithanagia Jehova. Ndahoya kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno kuma ũmũthĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakinya tũcoke na thutha, gũtirĩ ũndũ ũgakinya tũremererwo nĩ mũtũrĩre, gũtirĩ ũndũ ũgakinya Mwathani wa Isiraeli tũremwo nĩ kwĩyũkĩria. Oi ndahoya Mwathani Francis okĩre atuĩke wa kumagara gũthũkũmĩra twana twake, atĩ tũcemanagie nyũmba ĩno Mwathani tũkĩranaga ĩti-itherũ nĩ wagĩrĩire Mwathani, ĩti-itherũ nĩguo Ngai ũrendaga tũtuĩke Mwathani. Oi Mwathani nĩ thengiũ Jehova, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Kanua gakwa kaihũire o ngatho Mwathani, na nĩkĩo ngũtũra ngwambararagia, na nĩkĩo ngũtũra ngũinamagĩrĩra. Ndaugire ndikainamĩrĩra Ngai ingĩ tiga arĩ we Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ ngwĩtaga no kanjigua, onokorwo nĩ wĩikaraga Mwathani we ugaga ĩĩ. Nĩ wega Ngai nĩ gũtwĩtĩka, nĩ wega Mwathani. Jehova twaiga barũthi mbere yaku Ngai. Mwathani barũthi tũtiamũĩ, we nĩwe watuonanirie nake. Ĩndĩ Mwathani ugaga ũnyitithanagia andũ Mwathani na andũ arĩa athingu Ngai. Arabu Mwathani ũkauga ũrutaga wĩra na hiũ iria nduhu Mwathani, na nĩkĩo Mwathani wahũthĩrire barũthi Mwathani atuĩke wa gũtũkinyĩra. Woi tũrwo mũrathimĩte, rathima mũciĩ wake, rathima bamĩrĩ yake Mwathani, ona wĩra wake ũrathime Mwathani. Kaũndũ karĩa ambĩrĩria Mwathani ũkareka gatherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Gũtikanagĩe indo ikahĩngĩca barũthi wĩra-inĩ wake, gũtikanagĩe maũndũ makahĩngĩca barũthi thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũtũũre ũmũkabĩte na thakame yaku, o harĩa hothe athiĩ ũkamũkunĩka na thakame yaku. Harĩa gĩothe arahũthĩra akĩahũthagĩra nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. We nĩwe ũmwĩtĩte na agakwĩnyihagĩria na agamakĩria agakwenda na akamenya we wĩ Ngai to nĩ ũgayaga, tondũ he kĩrĩa ũmũgaĩire na nĩkĩo ararutĩra wĩra nakĩo Mwathani. Twamũhoera wega wake, thaa ici nĩ araumagara. Ndahoya Jane Mercies Mwathani,
mĩhĩnga yothe ya barabara nĩndamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Maũndũ mothe mekorwo me barabara-inĩ maigĩtwo nĩ mũcukani ndamakũmithia. Ngari yake ndamĩkaba na thakame yake. Athiĩ akinye kũrĩ bamĩrĩ yake ena ũgima wa mwĩrĩ. Gũtarĩ kĩndũ kĩmũgiĩte onakĩ. Ona rũcinĩ aroke gũkĩra ena ũgima wa mwĩrĩ, ona thayũ wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩũkũigua baba. Rĩu Mwathani tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai. Tũwĩtha na ũtugi nĩũgũtũigua. Ona marĩa tũtanagwĩta Mwathani nĩũmoĩ baba. Tũhoya ũtũhinganĩrie hamwe namo Ngai. Ngũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ona rĩa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Oh yes, thank you so much. He mũndũ anjũria o ũrĩa watũmĩte cia first term cianĩri. Anja nĩ idea nĩ arĩkĩtie gũtũma cia first term. Second term ũrĩa nĩ mbia cigana? Nĩ mbia cigana? Wena libe. Hujui na hadi uko shule. Haya, uulize nitampigia juu niko na namba yake. Okay, nitakwambia, nitamuuliza, nitaambia Tuesday, ni Wednesday mnafungua shule lini? Tuesday nitakwambia ni ngapi. Sawa sawa. So thank you so much. Asanteni, mbarikiwe zaidi. Na I'm so humbled kwa hawa watu wa online. You guys, you so nice. You are too nice. Sana. Mbarikiwe sana. Kabisa. Muli adua waro mono makilia. This online family. I know, na najua Mungu ni mwema kwenu. Na Mungu atazidi kuwabariki pia. Amen. And I know there are things that will open in your lives. Amen. From today. Amen. Since you people you changed Francis life. Na najua pia yeye anasikia yenyewe mmechange maisha yangu. Ni kweli. Hakujua aelekee wapi. Hakujua 2.7 million atoe wapi. Hakujua. I mean, ni Mungu. Mbarikiwe zaidi. Amina. Zidi kubarikiwa. Amen. Ikiwa kuna mtu yoyote angetaka kujitolea kwa hiyo nimewaambia. Please do not hesitate to call my number 0798 008 008 0798 008. Tusaidie huyo mama Mweki, huyo Mary, ili awachane na ukahaba, tumwekee kazi. Ikiwa uko hapo unaweza sacrifice pesa yako 20k 50k, tafadhali mtumie juu namba yake niliweka hapo, na hata after hii video nitaweka namba yake. Ukinitumia pia ni sawa, lakini ukiweza kumtumia the better. Bisi bora itoshe, hata ikifika hiyo 100k sisi tutaenda tumwekee kazi, aachane na hiyo kazi ya ukahaba, aweze kulea watoto wake na pia yule wadhika. So may God bless you so much. Huyo wadhika amebakisha 20k, aendelee na kazi. So ikiwa uko hapo na uko na 20k, mtumie ama unitumie, na ikifika kazi inaendelea na maisha inaendelea. So call me 0798 008 and may God bless you. Amen. So kabla nifunge kabisa, thank you Susan, Jerry and Losoye. I've seen your 2k kwa simu ya Francis na pia Mary Njogona 1k. God bless you. God bless you. 30k ya matunda tu. Wow. God bless 30k ya matunda mmemtumia. God bless you. Barikiwe zaidi. Amen. Baraka ziwafuate. Amen. Mpaka yani ufuatwe na baraka mpaka ucomplain. Ni kweli. Jidu hai Mungu, hizi baraka si mengi. Ni kweli. So thank you so much akina Helen Masharia, akina Sweetheart, akina Madhai Hatu, GV Extreme, Lucy Chege, Mere Mushina, Winfred Karaja, Grace Mariam, Helen Masharia, Tabitha Wanjiro, Mere Vurugo, MMD Monyongo, Mere Mushina, Naumu Wangoi, Monica Wairimu, Kaviro Lizi, Rosaile, Karonjeri, JD Shi, Susan Wanjiro. Asanteni wote. Zara Davis, Lucy Chege, Lydia Sondi. God bless you so much. Hata lea mbaya. God bless you. Amen. Asanteni.